tugithie na mbere ene ama a kambuni ya Directline Assurance riu ne mayukitie mihango yothe ya kambuni yo thutha wa uthuthuria kuonania amwe aria marari fomu-ini ya CR12 marari arũgamĩrĩri na ene shares a Google. Ndomereri-ini yake mwanjiriria wa kambuni ya Royal Credit Limited Ndagĩtarĩ SK Macharia ni oritie ruhonge rwa kuhurana na ungumania EACC rwike mituki na gutabania kana uthuthuria na oho rugathike mitaratara ya gucokia mbeca na indo ciothe cia kambuni iyo iria cigwateirwo ni na njira itari ya utheri. Akiaria hindi ya kuyukia arũgamĩrĩri a kambuni iyo wabici-ini cia Anniversary Towers, Dr. SK Macharia na uria niwe mwene shares iria nyingi cia kambuni ya Directline Assurance ni amurite arũgamĩrĩri eru aria magutongoria mihango yothe ya Directline Assurance.